tuturu baby shark tuturu baby shark tahura githa mami tuturu mami icio nicio ngathiko-inĩ na andũ acio rĩu meko mahikanĩtie na thũngũ matiga nĩ athũngũ matigakiuge atĩ mũini wakwa ndoe nyĩmbo cia gwitũ ena AD ena MJ na hena mkui nenda kuririkana kiugo kĩa mbere Coco melon Tibora usizunguke. Good morning. I'm telling you ndukageri ona ciaino iriko kana iriko ona waigua sikaratheka ati niko kana guest gakenete ndeke baterio kamenje kakenete karatheka ati I've delivered no hagi crash. Good morning master. Good morning. Kababa. Good morning Kababa. Good morning too. Ogea kiuga ka mama. Ona ni undu uri urahagia ni atiri. Ginya thauti ici cito ni no cia gwitwo Kababa. Kwase yo yaku maugaga inatoa nyoka pangoni. Ilo ndo ya gwitwo Kababa kwe. Tajeta kama mituigo kana ni kuma wega. Mami. Yeah. Sile. Eta Stacy, hi mami. No, hi mama. Hi mami. Adioza. Gora. Ate hi mami. Oza. Good morning Mastari. Good morning too. Kai waba go kihutia ke blunt. Oginya tokia ba okenyita. Tokia tonyita laini. Rora mwe hamwe na Yesu. Oroga president ne Uhuru Muigai Kenyatta. Irakuania ate blunt. Utiriogi. Kiriogi. Acha gotiriogi. Modo no ajomo. Modo no ajomo. Gai fauro. Ni kwena AC todo. Kanafani. Ate mari gate na kumuranga kule murane mathigo ira. Utora uga mugathe His Excellency Muigai Uhuru wa Kenyatta. Niwe wikuo. Niwe wegete-ini. Guoko ngene ngamwira. Omwe ni ko muinira birthday. Ni akire muthenya wake. Ndoka ngihite. Tio yogi. Hey, karibu sana. Thank you. Atero gate the man is so shy. Dore Syria. No orona ne sai ona sai ha. Ni kiria ke mwere. Ate sai. Studio munene ngeigera tiga gwako njingataga lift. Uria. Araigera. Agimona ke hai. Agiuga nethondete Peter Kenneth Mono as the Minister of Interior. Karibu sana. Atha icokoretwo hiana atia? Ni ndikoretwo na uru. Maraiga atia? Ndoranite nae ho eno na mbura eno na riwa riri. Yes. Kuma ririgana. Endo ngeno twatigereire te nguo ni ireio Murang'a. Gweciria njuga nyamũ icio to nĩ ndĩkira ngeciria gastori kau. Eta project. Eta project. Ndondire ona niĩ nyona yari project ya Mwangi wa Iria. Edi. Cio. Tondu kuma auma gĩtĩ-inĩ. Kang'ata ingĩra. Kang'ata ingĩra rĩu kuma no rĩu kang'ata gũcia ndahota kũdiru nacio gwĩciria kĩndũ Mwangi wa Iria acihe. Tiarĩ na waganu ũcio. Enda gũciheana ta mĩrĩo. Aciũkanie. Aya nire mĩrĩo na kĩheana indo cia kũrĩa mĩrĩo. No nĩ kwagĩrĩte. Atumia nao matira curũrĩrio indo ciao. Aca rĩu gwĩciria nĩ kwagĩrĩte ngĩigua atumia makirĩte itiraiywo. Tumenyaga maũndũ nĩ ũndũ wa atumia kũu.
Makaiga nĩ cianũrwo. Nawe ũkamera atĩa? Atĩ kaũndũ kau nĩ ũrageciririe mũno wĩ ta Mũkenya. Ũrutaga igoti. Ndĩreciria ũhoro ũcio ndĩiguaga ndukania mũno. No niĩ kũhau ndĩrarigĩrĩirie meciria ndĩrarigĩrĩirie atĩrĩrĩ. He kĩndũ mũngĩ wa Iria aciheaga. Kang'ata ataramenya nĩkĩ. Nĩkĩo rĩu ciroka na problem nyingĩ. Koguo baba witũ mũngĩ wa Iria. No we wĩkuo. Ndiona ta ũrona toro. No we governor wa Iria aca rĩu no akĩigua rĩu Kang'ata nĩokire. No rĩu niĩ ona ndamenyire nĩ auma kũringana na ũrĩa therũ icio cianegenire. Na nĩ ciakua nginya nguo cia atumia. Nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ marakara. Nĩ mwaruta baba witũ. O nĩwe warĩ ithe. Taguo tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ciahoreraga. Nĩ ciahorerete na nĩkĩo ũiguaga mũndũ wa Iria akiuga Mũrang'a no wĩra tu. Atigaga atĩa? No wĩra tu. Stacy negera mũrataguo maĩ mũigĩre hau. Angĩkorwo nĩ arorwo nĩ toro nĩ kaũntĩ rĩ. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩ na Karaiko Master. Na ndakĩrĩ na ũru no ka blunt. Etia request tũgĩthiĩ kũrigĩrĩria harĩa nĩ tũrĩinĩra former president, the fourth president of the Republic of Kenya. Yes. Wĩ wa timu ĩrĩkũ? Australia. Ti kũrĩa ũrathiĩ. Ũtirakũria kũrĩa ũrathiĩ. Igua me mĩtambo-inĩ Nelson na Mũngai. Lulu event. Niwe coach wa Australia. Mũthaki ũmwe. Mũthaki ũmwe. Nĩ arĩa mũkwa. Mũthaki ũmwe. At least mũthaki kana coach. Muthaki. Coach witũ no njũĩ etagwo Lulu event. Lulu event. Lulu event. Muthaki ũmwe at least. Ndwaigua. Ndaraigua hau. Na nĩ wetereirwo atĩ ũthiĩ ũhiũrie bendera nginya yao ndikũu. Ni. Gũkĩrĩ kwega. Imekuwa mzuri. Imekuwa mzuri yako. Siguze. Enda ucheze tutakuita. Enda ucheze football na kina Devi wa mama gatoto. Request yaku ĩgĩũkaga. Karaiko nĩ tũragĩgũtũma Rũraya nĩguo tũrakĩigua. Kũrĩa ũguo kũu twauga kũu thakagĩra. Australia. Nĩ ũthakaga kana nĩ timu ĩrĩa wendete? Nĩ timu ĩrĩa nyendete. Ya Australia. No ta niĩ. Nĩ ndĩrathiĩ kũ. Yes. Ũrathiĩ rĩ? Ndathi Tuesday no. Mũrathiĩ nao? Tũtiragĩthiĩ ũguo na wantu ũguo badi. Mũini mũrathiĩ nao tondũ tũrona andũ marathiĩ erĩ. Tũrona kamwana wa Jane marathiĩ na Joy wa Macharia Doha. Jasari nĩ marathiĩ na Kajei. Gatutura nĩ mathiĩte. Gatutura marĩ na Karibi. We mũrathiĩ nao? Stacy. Mũrathiĩ 1 2. Na njĩra nguhĩ ũrathiĩ wĩ wika ta mboga ya nduĩki. Na mũranjia kũ ũraina kũ na kũ? Twathiĩ na Stacy. Na mũraina kũ nĩ ũkũmũmenyerera? Nĩ amenyerere. Ndakarũgame mbere ya icembe. Ndakarũgame mbere ya icembe. Ngai wakwa. Ũranjia kũina kũ? City ya mbere mweri ũmwe tũgakorwo kũndũ kũretwo Pa. Kĩongo. Kĩongo. Ya sote wa mbere retwo Pa. Nĩ gĩcukire. Rĩu ona nĩ akũririkana president. Ya kerĩ. Ũyũ nĩ mweri cigana? Mweri ĩmwe Friday. First of Friday next week. Friday next week. Oh nice Pa. Friday next week Australia. Tũgakorwo state etwo Pa. Ya kerĩ. P. Na wege po. Not po. Na wege pu.
ya kere eko ya kere ndirona ugakorwo Adelaide ni marakuhurire kiria marakwĩroreretwo Adelaide Kings Reserve eyo ni Saturday mweri 2 nayo Sunday mweri 3 Melbourne mweri 3 Melbourne Arrow on Swanstone Australia riu ni njui kuria a Kenya ingi muno kuu na kuri nginya Kenya mahikitio na makahikia athungu wena rwimbo rwako entertain both couples kuma riria ndaniriire uhoro ucio ninguthie guthakira kuria mwena wa Australia ni ndambirie guikarania twana kuu nyumba twaku turiku tutagwata hena edi hena mjei na hena mkui we are floating get well soon ndiuli ngiona heka rwimbo maraina ge chorus muno nona ngiona kau niko kega kari ukamainira ndukihure haha ndigetha tugwake microphone ndio gathi kuina Melbourne taina ndio kigwa makiwa yes baby ona ru ni ukaina rwa Baby Shark etio ni andu Baby Shark tuturu Baby Shark tuturu Baby Shark tahura githa mami tuturu mami icio nicio ngathi koinira andu acio riu meko mahikanetie na thungu no athungu matigakiuge ati muini wakwa ndo nyimbo ciaku egede biru emwe ngai imagine no mundu arote akenda guitana to guthinja